Yes. Meharĩria ma bũrũri kũhũrana na mũrimũ wa coronavirus no marathiĩ na mbere. Oro rĩrĩ kaunti ciothe ciũrĩtio kũharĩrĩria ceceni ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na kanjũ ya magavana, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte meharĩria maya nĩ mambĩrĩirie na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ makambĩrĩria gũthomithio ũrĩa mabatiĩ gũkũrana na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Counties have already started working on this thing. It's a question of the proper coordination that we need and the standards that we need to set for the creation of isolation wards. Mutahi augĩte mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ maabitha a thirikari matũũra-inĩ magĩtongorio nĩ magavana a kaunti ciothe. We are cascading this effort downwards so that even the chiefs and sub-chiefs are part of the process that we are going to use. Even the police, themselves must be ready in any eventuality of how to isolate and to secure, certain areas. Ihinda-inĩ rĩu Minister wa ũkui James Macharia nĩ atarĩirie atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra ngũrani cia ũkui. Ũmwe wa makinya marĩa matacũkĩtio arĩ kũrũgamia ng'endo ciothe cia ndege kuma mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. What you've done now is to make sure that in addition to airlines suspending or voluntarily suspending, we also make sure that now government comes in to enforce that suspension. Macharia ekwaragia mbere ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya bunge nene na bunge ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ marĩ na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico kũrĩa moririo gũtarĩria meharĩria ma thirikari kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Every passenger who is entering into this country, the Department of Immigration is without exception taking all the travel history of all the passengers. Ũmwe wa maũndũ marĩa moririo gũtarĩria nĩ kana thirikari nĩ ĩhotete gũcokanĩrĩria athii 239 arĩa maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ na ndege kuma China kiumia kĩhĩtũku ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. We have contacts of all the 239 passengers who came into this country. We still have not been able to mobilize them to a KDF facility. Of course, we know the challenges that would come with that. No ona maya magĩthiaga na mbere, ngwatanĩro ya ataaramu a ũrigitani nĩ ĩtarĩirie kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, makiuga thengia ya gũkorwo mataharĩrĩkĩte gũtirĩ na ataaramu a kũigana. Wafanyakazi wa afya kulingana na vile vi, na, kulingana na viwango vya WHO tuko wachache sana, hatutoshi. Tunataka serikali iweke mikakati ya kuemploy at least 800 health workers to focus and do surveillance on the issues of coronavirus. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matigetwarĩrĩre ũgwati-inĩ o wothe, makiuga mũndũ arĩ na wĩyathi wa kwĩyeheria angĩkorwo ndarĩ na indo iria cibataranĩtie kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. If you are working somewhere and you don't have the right facility, if you are at the forefront and you don't have the right protective equipment, please back off. Thirikari ona kũhana oro ũguo nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra maabitha aya nĩ mathomithĩtio kũigana kuona nĩo mehokeirwo mĩtũrĩre ya Akenya ũgwati wa mũrimũ ũyũ ũngĩtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ. So thank you very much. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. So thank you very much.